Twana twakwa nĩ twana twatĩra nĩ tũramisi daddy, twenda gũkũgeithia. Mũkwendia kĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, mũkwendia kĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Aina watu bros. Sasa mwatũkĩria kĩndũ. Kũnyitana, kũnyitana. Ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte, nĩ ciaku ikĩrĩa thĩna? Ndũiguaga thoni ũkĩnoka na macungwa, na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Uhuru, tũthicaga ithako twathakaga nawe, ona kũnogete Uhuru ũkanogoka, twĩna twana twitũ, na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire, na kuma we wathiĩ Uhuru ũgathirange, tondũ kuma wathiĩ Uhuru, kuma wathiĩ Uhuru nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Joy wa Macharia. Salimia Simon Joy. Shunloko. Maitũguo mũciari ndingĩmuna guoko, nĩwe ũtũikagĩria kĩndũ kwanyitana, Ngai amũrathime. Atwĩraga tuoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia, ũtũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia, tondũ kuma wathiĩ Uhuru, kuma wathiĩ Uhuru nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Paul wa KWFC. Geithia mĩgũnda wa Rabama. Cha. Korwo kwahoteka Uhuru twenda ũcoke, nĩ tũkũmicaga, ningĩ nĩ tũkwendete, coka tu na mũciĩ, ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana, ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana, tondũ kuma wathiĩ Uhuru, kuma wathiĩ Uhuru nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire. DJ, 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 DJ. God bless Uhuru Kenyatta. God bless Uhuru Kenyatta. God bless the fourth president. God bless Uhuru Kenyatta. Mungu akubariki. God bless Uhuru Kenyatta. God bless the fourth president. God bless Uhuru Kenyatta. Mungu akubariki. Eh, God bless Uhuru Kenyatta. God bless the fourth president. God bless Uhuru Kenyatta. Mungu akubariki. Asanteni, asanteni. Why don't you give a clap to yourself? Jipigeni makofi. Thank you so much, Jao. Hamjambo. Hamjambo. It is a birthday, it's not a funeral. Karibuni sana hapa Jubilee Party. My name is Faris Jen. I'm the youngest son of this homestead. Na mimi ndio kuwakaribisha, kuambia karibuni hapa. We are doing the birthday of our beloved party leader, Uhuru Muigai Kenyatta. It will be officiated by the people you see at the front, led by our party SG, chairman, our party chairman, our vice chairman. Pauline ndio huyo hapo. Make sure amepigwa picha na yeye mazee. Si hapo itakuwa sawa? So I want to be that short and sweet kwa sababu leo sio siku yangu ya speeches. Asanteni, karibuni sana. Naambiwa I should also welcome my party secretary general, ye ndio atuendeleze hapo pengine. So everybody let's clap for party SG Honorable Jeremiah Kioni, karibu. Hello. Hamjambo. Nataka kuwashukuru nyote kwa kupata nafasi ya kuja katika siku ya leo. Mambo ambayo tuko nayo ni kwamba asubuhi tumekuwa na mkutano wa NEC na tuko na vice chairman wetu Mheshimiwa Murathe ataongea machache kwa sababu tuko na media hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba tumefahamisha dunia yale tulikuwa tunazungumzia ndani ya NEC. Baada yake, kwa sababu leo pia ni siku muhimu kwetu kama wana Jubilee, wana Kenya, wale ambao wanampenda Uhuru Muigai Kenyatta, wale ambao wamekuwa na heshima kwake, wale ambao wanatambua ya kwamba ametusaidia kama Wakenya. Pia tunajua kwamba kila kona ya Kenya hii watu wametengeneza njia zao za kusherehekea. Kwa hivyo sisi hapa kama party headquarter tutakuwa na sherehe kidogo tu kuonyeshana ya kwamba sisi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumweka hai na kwa sababu ya yeye kutupatia alipokuwa mtoto, alipokuwa kijana, wa mambo ambayo hatukujua mwanzoni, lakini mwishowe wale wamekuwa Kenya hii na wamekuwa wamefungua macho, wanajua kwamba ametusaidia na kila mtu na njia yake ametufaidi. He has been a role model to many and he is an inspiration to many. He is a darling to many. So we will be having a brief moment of just saying thank you to God and celebrating. Unaona kuna mambo yametengenezwa hapa na tutaendelea nayo. Lakini kwa wakati huu, allow me to invite our vice chair of the party, who was chairing our next meeting today, so that he can say a few things. Maybe he may invite me to again clarify one or two other issues as he deems is necessary. During the programming, during the time of the cake, if you have a tribute that you'd want to say kwa Uhuru Muigai kama rais wetu, kama party leader wetu, kila mmoja wenyu mwenye angetaka kusema jambo moja ama mawili, hata nyinyi watu ya media, ukitaka kuja pande hii useme alikupa uhuru ya kufanya hiyo kazi, unaweza ukakuja useme. We'll give you an opportunity to come and give a tribute. Na tunafurahi kuona hii mzee rafiki ya Uhuru sana. Hii Kimani wa Turako, wale matoi ni woyo. He is here with us and he is wakati wengine walichagua kumtusi Uhuru, he remained faithful to him and I respect you for that. You never wasted your talent. Mheshimiwa Chairman Murathe anakuja sasa. Kuja uongee na watu yako.